Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ atongoririe arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũtabania mĩrũrũngano o ũndũ ũmwe na kũngania thaĩri mirioni 10 cia kweheria thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno thoko-inĩ ya Kathiani kaunti-inĩ ya Machakos, Kalonzo oigĩte megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao nginyagia rĩrĩa thirikari ya William Ruto ĩgathĩkĩra mateta mao. Wenyewe wameongea waziwazi kusema kwamba if you are not a shareholder, kama huwa hukuwapigia kura, wewe huna haki. Hata kama ukitoa ushuru, utakuwa na haki ya kupata usaidizi kutoka kwa utawala huu. Akĩhutia ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa yathararire, Kalonzo oigĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩarĩ na wĩhokeku o ũndũ ũmwe na wĩrutĩri wa gũkinyanĩria mĩario ĩno. Na hata siku moja wakati wa mazungumzo hayo walikubaliana wasitishe, wagome kuendelea na shughuli yenye umuhimu mkubwa wa kuajiri makamishna wapya watakaosimamia mambo ya tume ya uchaguzi. Mwena-inĩ wao, ambunge Patrick Makau wa Mavoko na mũrunawe wa Matungulu Stephen Mule nĩ matetete kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, gũkũ nake Kalonzo agĩũkĩrĩra mũhũri mũcarica wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Silvanus Osoro nĩ kwĩhũra gĩthũri rĩgiĩ kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna. We've never had in a democracy that those who do not vote for you are exorcised, literally, from any administration. That cannot be a democracy, and we are here to claim the democratic tradition of this wonderful nation. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩ atongoririe mũcemanio wa Sabasaba gĩcagi-inĩ kĩa Defathers. Safari ni kila asubuhi ukiamkia unasikia Ruto ako pale, Ruto ako hapa. Kwani tuko na kazi France au hizo nchi anaenda? Unawacha nchi yako ikiwaka, unatoroka. Ni kutoroka, anatoroka. Hii serikali sasa ni kama KANU, wakiambiwa na koti msiongeze petroli, wanakataa, wanasema iendelee, mupende msipende. Karua oigĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kweheria ũtongoria wa President William Ruto, akĩũria akenya kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro kũhonokia bũrũri. Enda kuoya nginya irio ithani-inĩ ya mwana, mwana akĩrĩraga irio ciake ikowa, mũciari ũrũgamĩte bau no wĩtĩkĩrie ona rwĩgĩkirĩte bakubĩ ũmbũke ta ruo ũkĩrũkinyĩra, na no ũyũ ũrarekereria arute irio cia mwana waku thani-inĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ katiba nĩ ĩkũbete rũtha, nĩkĩo wigagua nkiuga we will not allow nĩ Mĩhang'o o ta ĩno nĩ ĩhanĩkire kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni atongoririe mĩrũrũngano ĩno. Ruto aratindĩkire wheelbarrow na ndanahanyũkio nĩ Uhuru haha. Ithuĩ tũgũthiũrũka na thaburia na nĩ atigane na ithuĩ, ona ithuĩ nĩ tũĩ kĩrĩa tũreka, na kĩrĩa tũreka nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ mwananchi mkono. Sasa tunauliza polisi, kwa nini wanahangaisha watu wa Nyandarua kufanya maandamano? Hiyo ni haki yetu kufanya maandamano. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.